Gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu nĩkuo mũbango wa gũtwarĩra aikari motungata ma migunda wambĩrĩirio mwaka-inĩ mũhĩtũku no gĩkwo o kwa ihinda inini. Namba nene ĩrĩa yeyumĩririe ĩkĩonania mathĩna marĩa andũ makoretwo makirĩire megiĩ migunda. Gĩtũmi kĩngĩ gũkirĩra nĩ thabari ndaya nginyagia guku Nairobi, no rĩu ministry ya migunda nĩ yugĩte rĩna itanya rĩa gũtwara motungata kaunti-inĩ nĩguo kuhuthiria mũingĩ murigo wa thabari ndaya iria mambikaga. Kufikia mwisho wa mwaka huu hizo ranges zote zitakuwa zimefungwa. Title deed za Murang'a zitaenda kwao Murang'a, za Machakos zitaenda Machakos, za Ngong zitaenda Ngong, za Mombasa zitaenda Mombasa. Tuko na county, hakuna haja mtu atoke Murang'a afate title deed ardhi house. Title deed ya mtu wa Murang'a ipelekwe Murang'a. Undu uyu ukirikana no uguteithiriria kuhurana na ungumania ruhonge-ini rwa migunda ikinya ria mbere matacukitie ari guthamia aruti wira 600 aria makoretwo magitungatira wabici-ini imwe kwa ihinda iraya. Wengi wamekufa, watoto wao sasa ndio tutawapatia hizo title kwa sababu wamezungushwa miaka yote. Tukiwa hapa tunataka kuwaunga mkono, tuhakikishe kwamba haki inatendeka wakati mmetumia pesa zenu. Thuguri ya migunda guku bururi-ini nĩ ĩteithĩtie ingĩ no igatiga aingĩ makirĩra thutha wa gũkungio wara ũgũri-inĩ wao. Ministry ya migunda ikiuga nĩ ĩragathĩka mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo nĩ kambuni cia wendia wa migunda. Pia sasa hii serikali tumeweka msaada bunge, tunabadilisha sheria ili ukinunua apartment serikali ikupe title deed ya apartment, sio zile tubarua tunaandikwanga na wenye apartment wakikuuzia alafu wezi kutumia hiyo karatasi kupata loan. Kambuni cia migunda ciendagia broti tĩri nayo thirikari ĩkaneo maratathi ĩgaũprocessora title deed. Ũguo mwatũhũthĩria processes maũndũ mekĩrwo digital, mekĩrwo thĩinĩ wa computer, mahuthe mũndũ agatransfer mũgũnda na mũthenya ũmwe, approve ĩgekwo na mũthenya ũmwe, valuation ĩgekwo na mũthenya ũmwe, andũ nĩmekwo na title. Mĩario ĩno ĩrekereirio hĩndĩ ya ũheani wa title cia migunda kũrĩ arĩa magũrĩte na kambuni ya wendia wa migunda ya Airways igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio gũkũ Nairobi nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC na rĩkũhumbĩtwo riri nĩ maabitha nene thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.